Bwana asifiwe. Nĩniĩ rĩngĩ Pastor Alan Macharia ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Nĩngũkena nĩ Ngai kũhe mweke ũngĩ wa gũka gũkundia tũmaĩ thĩinĩ wa program ĩno ya kunda tũmaĩ ĩrĩa ngwĩraga gũkinyagĩra kuma gũkũ mwena wa Thĩka itũũra rĩtagwo Ngoigwa kanitha-inĩ wa New Life Impartation Church. Na nĩngũkena mũno nĩ gũkorwo ũrĩ o hau ũthikĩrĩirie na ũnũmĩrĩire. Ririkana atĩ kiumia gĩkĩ ndĩraria topic ĩtagwo ikĩro ithatũ cia mahoya. Ikĩro iria ithatũ iria igeragwo nĩ mahoya marĩa mahoyagwo nĩ mũkristiano, mahoya marĩa mahoyagwo nĩ mũndũ wa Ngai, mahoya marĩa mahoyagwo nĩ andũ arĩa twendete kũmathia, kũrongoria na gũcaria Ngai witũ na njĩra ciothe. Ikĩro ithatũ. Mũthenya ũcio ngĩrarĩria ũhoro wa gĩkĩro kĩa mbere na ngĩkwĩra mahoya marĩa mahoywo nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai, mahoya marĩa mahoywo nĩ mũndũ mwendi kũmathia na kũrongoria Ngai. Gĩkĩro kĩrĩa kĩa mbere mahoya maku makinyaga nĩ harĩa Ngai aikaraga igũrũ ũthamaki-inĩ wa Ngai, gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai gĩathanagia ũthamaki. Kũu nĩkuo mahoya maitũ makinyaga, kana gĩkĩro kĩa mbere kĩrĩa gĩkinyagwo nĩ mahoya maitũ. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, mahoya ndakwĩrire mothe marĩa twahoya gũtirĩ ona rĩmwe Ngai ataiguaga. Mahoya maitũ mathiaga direct kwĩ Ngai, tondũ ũcio nĩ baba, ũcio nĩ Ngai witũ ithuothe. Ona mahoya ma andũ arĩa aganu, ona mahoya ma andũ arĩa oru, ona mahoya marĩa wanahoya na ũrimũ we, ona marĩa wanahoya na marakara, gũtirĩ ihoya ona rĩmwe rĩtakinyagĩra Ngai na rĩtakinyaga gĩtĩ-inĩ gĩathanagia ũthamaki. Kĩu nĩkĩo gĩkĩro kĩa mbere kĩa mahoya. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa gĩkĩro gĩa kerĩ kĩa mahoya, kana kĩrĩa gĩthiagwo kana gĩkinyagwo nĩ mahoya maitũ. Na gĩkĩro kĩu gĩa kerĩ gĩtagwo ulimwengu wa kiroho. Mahoya makinya kwĩ Ngai, Ngai aigua mahoya arekagĩrĩria anja immediately. No rĩu anja icio nĩ ikoragwo itiganĩte, tondũ Ngai aigua mahoya acokagia na anja ya yes, kana no, kana wait. Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhoya kĩndũ kĩna, Ngai one gĩkĩ ndamũhe nĩ ngũmũraga, nĩ gĩkũmũraga, akamenya ũyũ ndikũhe kĩu arenda, tondũ Ngai amenyaga ũmũthĩ waku, rũciũ rwaku na oke waku. Ũguo nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩhoya Ngai age gũkũhe, o ta ũrĩa rĩrĩ ti kĩndũ gĩothe ũngĩhoya thoguo wa gũkũ thĩ akũhe. Gwĩ kĩndũ ũngĩmũhoya one aca ndamũhe gĩkĩ, he maũndũ megũthũka, he handũ tũgũthũkia, harĩ ũndũ ũkũhĩtana. Mũciari ũcio waku wa gũkũ thĩ agakwĩra kĩu ũretie nĩũrekete wega nĩ kũria, no nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte kĩu ndigũkũnengera. Ona Ngai nĩ ekaga ũguo. Ũguo nĩ kũrĩ anja ĩcokaga kuma kwĩ Ngai na njĩra ya aca. Another one nĩ wait. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhoya Ngai amũhe ngari, Ngai nĩ arenda kũmũhe ngari, no nĩarona nĩagĩrĩirwo nĩ kwamba gũmeteterera agimagimare agagĩre, nĩgetha kĩndũ kĩu gĩgĩũka gĩkore mũndũ wĩ sawa, mũndũ wĩhandĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhoya Ngai amũhe mũtumia kana mũthuri, no Ngai amũrora akona nĩ atigĩtie kiro 2, ambe agimagimare, ambe agagĩre, ambe agĩe na ũigĩrĩrĩki. Ũguo nĩ kũrĩ ihoya ũngĩhoya kwa Ngai akwĩre wait. Na nĩ kũrĩ mo tũhoyaga Ngai aigua atũcokagĩria anja icio immediately. No rĩu anja icio ithatũ rĩ igĩcoka rĩ, nĩ kũrĩ kũndũ igeraga gwĩtagwo ulimwengu wa kiroho, thĩ ya kĩroho, gũkũ ũguo rĩera-inĩ, kũrĩa maroho moru maikaraga, kũrĩa maroho ma ndaimono na maroho ma ngoma maikaraga. Na nĩkĩo gĩatũmire ngwĩre atĩ twahoya mahoya mathiaga direct. Gũtirĩ ihoya rĩohagĩrio njĩra-inĩ rĩgĩthiĩ, gũtirĩ ona rĩmwe. Gũtirĩ ihoya rĩnyitagĩrwo gũkũ thĩ ĩno ya kĩroho rĩgĩthiĩ, apana. Mothe mathiaga na magakinya direct. No anja nĩcio ngoma akoragwo na bata nacio, nĩcio maroho macio maikaraga rĩera-inĩ makoragwo na bata nacio. Anja answers icio nĩcio inyitagwo. Kĩndũ gĩaku gĩkũrekereirio, kĩrathimo gĩaku gĩkũrekereirio nĩ Ngai, ũndũ waku mwega ũkũrekereirio nĩ Ngai, maroho macio maka-hijack, maroho macio makanyita. Na ngwenda ngwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngũthaithe ũtuĩke mũrũi mbara cia kĩroho, ũtuĩke mũrũi mbara cia maroho macio moru makoragwo rĩera-inĩ, nĩgetha makahota kũrekereria kĩrathimo kana irathimo ciaku iria inyitĩtwo. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 6 verse 12, ĩno nĩ ya gũconfirm maũndũ macio raigua ngĩkwĩra. Verse 12
Irauga atiriri, for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces, against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Heavenly realms. Ulimwengu wa kiroho, thĩ ya kĩroho, maroho macio. Maandĩko thĩinĩ wa verse 13 rauga atĩrĩ, therefore put on the full armor of God. Wĩhumbe matharaita mothe ma Ngai. Nĩ meranĩirwo haha kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ na kiugo-inĩ gĩkĩ, matharaita macio ma mbara marĩa magĩrĩirwo nĩ kwĩhumbwo nĩ mũkristiano, marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũkristiano. Ũguo mũkristiano o wothe, mũhoi o wothe agĩrĩirwo gũkorwo we mũjeshi, agĩrĩirwo gũkorwo ahana mũthigari, agĩrĩirwo gũkorwo ahana mũndũ wĩ mbara-inĩ hingo ciothe, mũndũ ũrarũa na maroho macio, mũndũ ũragiginyana na maroho macio, mũndũ ũracukumana na maroho macio, tondũ waga kũrũa wa mbara, mũndũ wa Ngai ũtoĩ kũrũa mbara cia kĩroho, ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ akaga kana no age gũkinyĩra destiny yake, no age gũkanatuĩka ũrĩa Ngai abangĩte agatuĩka, no age gũkanakinya harĩa Ngai abangĩte agakinya, nĩ tondũ kũhoya arĩ mũhoi, ona gũthiomathioma mũno nĩ angerarire kanitha wiki akomete akĩhoya, no kiugo nĩ atĩrĩrĩ, mahoya make makinyagĩra Ngai direct, no magĩcoka manyitagĩrwo rĩera-inĩ, matiahotaga kũmũcokerera, ndahotaga gũkinyĩrĩrwo nĩ anja nĩ ũndũ wa maroho macio moru manyitagĩra rĩera-inĩ. Mahoya marĩa twahoya, ndũka gũkwĩra ũtuĩke mũthigari ũĩ kũrũa, ndũka gũkwĩra ũtuĩke mũthigari ũĩ mbara, kũhoya gwiki ti kũiganu. Ndakwĩra wahoya mahoya maku mathiaga direct kwa Ngai makamũkinyĩra na anja ĩgacoka. No nĩ kũrĩ maroho makoragwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, manyitaga mahoya maitũ, manyitaga anja citũ, manyitaga irathimo citũ, tũgatũũra tũthĩnaga, tũgatũũra tũhoyaga, mĩaka ĩgathira. Aingĩ tũtũire tũblĩmaga Ngai ndaiguaga mahoya, tũtũire tugaga Ngai ndaiguaga, tondũ hoete mĩaka mĩingĩ na ndarĩ akũhe, ũmwĩtĩtie kĩna mĩaka mĩingĩ na ndarĩ akũhe. Ndũka gũkwĩra thĩna ti Ngai, ndũka gũkwĩra thĩna tiwe na ti kũremwo nĩ kũhoya. Mahoya maku mothe nĩ makinyĩire na nĩ makinyagĩra Ngai. Thĩna wĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ maroho maikaraga rĩera-inĩ manyitaga anja cia mahoya marĩa twahoya. Ndigũgũthomera, no nĩ ngũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10, wĩigua ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩroiga. Mũraika wa Ngai akĩarĩria mũndũ gwĩtwo Danieli akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mahoya maku maiguirwo mũthenya wa mbere ũrĩa mahoire, no kiugo nĩ atĩrĩrĩ, anja agĩcoka rĩ, mũraika wa kĩrathimo rĩ, agĩcoka rĩ, akĩnyitĩrwo rĩera-inĩ na agĩthĩnĩrio rĩera-inĩ na akĩohwo kũu rĩera-inĩ gwa kahinda ga thikũ 21. Danieli mũndũ mũthingu wa Ngai, mahoya make akĩhoya na magĩkinyĩra Ngai, anja ĩkĩrekererio. No mũraika wa kũrehe anja, mũraika wa kũrehe irathimo akĩnyitĩrwo rĩera-inĩ nĩ maroho macio ndĩrakwĩra moru macio maikaraga rĩera-inĩ gwa kahinda ga thikũ 21. Ngari ĩrĩa wahoire no korwo yarekereirio tene, mũthuri ũcio wahoire no korwo arekereirio tene, mũtumia ũcio wahoire no korwo arekereirio tene, wĩra ũcio wahoire, promotion ĩyo wahoire, mahoya marĩa mothe wanahoya na wahoire makinyĩire Ngai tene na anja igĩcokio. No nĩ kũrĩ na maroho maikaraga rĩera-inĩ, macio mahaĩnjakaga irathimo citũ, macio mahaĩnjakaga macokio maitũ, na tũgatũra tũthĩnĩkaga na tũrutaga Ngai mahĩtia na tũblĩmaga na tũkomplainaga mbere ya Ngai, tũgĩciria Ngai ndaiguaga mahoya. Mahoya Ngai aiguire tene, mahoya Ngai aiguaga o ndagĩka ĩyo wahoya, ona agacokia anja immediately. No nĩ kũrĩ maroho maikaraga rĩera-inĩ marĩa manyitaga mahoya ma mũndũ mũthingu. Ĩyo nĩyo level ya kerĩ ya mahoya. Mahoya mauma kwa Ngai, level ya kerĩ ĩkoragwo ĩrĩ ĩyo. Rĩu mũthenya ũcio ũngĩtũtwarana na niĩ nĩgetha ngwĩra level ya gatatũ ĩrĩa mahoya mathiaga, nĩgetha ũmenye yaku makũrĩ mangĩkorwo mahingĩrĩirio thĩinĩ wa level ĩrĩkũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke tũhoye. Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu, thengio nĩ kũhe mweke wa kwaria kiugo gĩaku, ona kũhunjagĩria andũ aya manũmagĩrĩra na mathikagĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ihoya rĩakwa no rĩrĩ, Mwathani wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũtũrathima ithuothe, gũtũtua ahoi na arũi mbara cia kĩroho, nĩgetha Ngai tũhote na tũtuĩkanie mũthamaki wa thamaki na tũhote kwĩnyitĩrĩra irathimo citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na hoya ona ningĩ ndacokia ngatho.
Amen and amen. God bless you. Ngai amwĩke wega. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ. Thank you.